Age ngiconceive 2016 ngigaka na 2017 ndari amenyire ndari ni handu ndecurĩtie ni kugio na kunuma nginya mbere ya mathainĩ na kunuma mbere ya kila mundu riu ningimena ndirenda ku disclose randu agwitu maundu maria ndirahitũka no nginya we umie ni ndu agitio ni ndu agitio kira riu ndira protect ritwa ria ndira protect ni ringire muno kwina arata manjui ndamekaga I was doing well riu ndirenda mamenye ndireka wega riu ringi acha nikwambie gutire kindu kiuru ta gukorwo ati ni uretigira andu andu no magukuithie bunda ndakuire bunda riu we guguthia atia riu ri ni ndathie that time ni time vile ameenda ngioka ngithie kwa avocado tree ngithie ngioherera mukanda wega na ngioha ngingo wenda kwiyuraga o hindi ndathie gucuruka muiretu ndaigwa aringa mbui ni anyonire na hari bebe-ini ndiwe anyonire atia ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni tinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kuria guothe ukoretwo kiumagara maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Gitongo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ratamukire mwako imwe kumagia muka wa Golden Palm na ngwiraga uri cera uku Golden Palm nigetha wone maundu maria tukwiraga one day one time nigetha ukorwo kiona maundu maria tuthie na mbeko tukigutariria ni wega nguririkanie ni turi na andu metagwo Mavo Hill Safaris na ningi no wega nguririkanie twina andu metagwo Promito. Karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amaritwa njitagwo Joe Mucithi na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Huko kwa Mavo Hill Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino itu handu ya ruma hamwe nginya na mabururi ma nanja. Hamaritwa njitagwo Irene Wanjiko. Hamaritwa njitagwo Samuel Njoroge. Ni na kiama giakwa gia atumia ni twethaga kambuni tungihoka itucerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndi customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi ni cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris ni yatigĩrĩire ni twathio wega na twacoka wega. Twamenyana ni mandwarire na family yakwa thikũ ithatu kuria Masai Mara na twacoka Kenya. Mavo Hill Safaris ni matutugire na iheo na kimwe giacio ni giki. Undu uria wangenirie ni ati uria tweranĩire na Mavo Hill Safaris office-ini ciao ni mahingirie. Huko kwa Mavo Hill Safaris we sawa. Huko kwa Mavo Hill Safaris we sawa. Huko Kenya ni tuceragia andu kundu ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kuhaica kirima. International tours ni tutwaraga andu mabururi ta Zanzibar, tugatwara andu Cape Town, South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai irara ni nginya mweri wa September na marihi ni 150 hatari na visa fee nayo ni $130. No he customers aitu ario the make book mweri uyu nitukumarihira visa fee. Ungenda kwaraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0718840063 na nitukuhota gubangira thabari yaku haria hothe ungenda guthie. Oho ungenda gutucerera ofisi citu cie mucie wa Thika nyumba itagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ri utwaranaga hamwe na ithui tukwiraga tukuragira tabaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira kwina andu angi moka kwitura gukwina andu angi moka ukena guku kindu kia gitumaga twitothe muri family, the only family with positive vibes. Tuheaga mundu mweke wa kwiyari na akahena rugano rwake kuringana uria kwina kwagirire macio mothe ni undu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani. Horo waku mwega muno uri ku wega o wega umire ku ugiuka guku Nanyuki na niwe thaigire ukunjira we Nanyuki umite Nanyuki koretera iria atia muthenya uyu ndotige
Ni miti ngugi. Toke tutheke. Riu atugara ndira uguo nyonaga niguo. Uguo niguo hana. Nducenjetie. The happy man we see on camera. Ni wirorage tabaria citu. Oi mono. Reke ngwire. Kwa mundu akoragwo obsessed nini. Ndoraga hau ndoraga kwi kindu postete. I'm so obsessed. Ni tiri kusho wendete muno. Karito. In fact, combination ya Karito na Jimmy na Ngugi is the best. Oh wow. Thank you very much. Ndona we umwe witu ni wiroragira na baratha. Manjoke. Manjoke ri arodia mundu ni ekuikadia. Na kaunu ni ahikanirie. I know. Ndari life. Gutire mundu ka ukwe singu agathie ro uguo. Wewe singu? Ndi singu. Ndungithie ro uguo. Ni ngona mundu Karibu sana. Tugeithie turi maritwa maku no turi kuria kiumite. Maritwa makwa njitagwo Daisy. Wa wira Njagi. Kai wa Embu. Njagi ni Riu ndiye kangwari Kiembu kangwari ku. Ali Gikuyu. Kwanyu ni Embu ku? Embu mwena wa Kiriari. Itawa Kiriari. Okay. Na the first born in a family of 4. We first born. First born, yeah. Yes. Okay, ni the last born. Ni first born. Yes. Leo njuri atiriri, Njagi wa igani awa. Yeah. Ni baba wanyu. My dad. Yes. Uguciarirwo ku no kurererwo ku? Nguciarirwo Embu, ngurererwo Embu. Nguthomera Embu no college. Wathomire wa primary wathomire riku? Ĩtagwo Kagumori Primary. Kagumori Primary. Yes. Ni ukurikia? Ni ngurikia na thie secondary. Iriku? Ĩtagwo St Agnes Kiaganari, Ikorunyenjes. Ni boarding school? Ni boarding school. Okay. Wari genius kana no utindikwo? Ndari ku gatagati. Ndiari mũru na ndiari mwega. Wari oro kuu uguo. Nduri etagwo nduri nyama-ini na nduri nja. Average. Okay. An average student. Ndathi college. Ndeka ma IT ndacoka ndathoma. Wekire IT? Yes. Ndacoka ndathoma cosmetology. Cosmetology ni uhoro wa beauty. Wa beauty. Wa hair beauty. Ndathoma warimu wa undu ucio riu. Yani ngorire mwarimu wa hair. Ukoro wi a teacher. Yes, a teacher. Okay. Riu na kuma hau riu ndandikwo ndi mwarimu cukuru ya Embu bado. College. Ndathomithia ku for 3 years. Yes. Riu na kire kiumene atiriri, indi no yothe ndiri ratungana mundu ngikwenda barabara-ini. Indi yo yothe ndiri ndatungana mundu nginyenda. In fact ndiri ndatungana mundu tungiingira nyumba nake tukehingira. We virgin? Yes. Wena miaka igana? Around 24, 23, 24 around there. Na kiugo gya kwitu ni kiagucagia wega. Wega fiu. Ndari sawa. Java kana go mathina manjagia hau anje kuingira riu ku nyumba yo na mundu. Yani guti mundu akuringite itheru throughout. Okay, no kuningana no amenya riu kairetu kana ku gicagi na ku riu mundu akoragwo riu eigite na mutaratara. Ni. Ugeciria virginity niwe guturia kihiko. Niguo mundu eciragia. Niguo mundu eciragia. But you are wrong. I don't know. Okay, riu ri gucoka guthie ate tatu yo tondu we ndeigua wira ndeto. Riu ri. Ni ndauma college na ndera Ngai riu andeithie kuiga wira wakwa. I'm a believer. I have faith in God. Riu nderaga Ngai muno. Wewe mundu wa kanitha? Muno. Na tiga wa kanitha ta witikio. Ndi witikio muingi muno. Nderaga Ngai andeithie na handu na wira ingiruta wakwa. Ni wahoyaga muno na thaicio ndiari na mbia but ndari na witikia atiriri ndathiaga Embu ndathiuruka kungera Ngai atiriri mawira maya mothe ni maku gutangihe wira umwe guku ndike manager onani like utuike wakwa in fact because tondiro ciothe thafu na fedha ni cia Ngai. Yes and that is what God did. Okire one day ngithii salon imwe yari nene muno hau Embu ngira iretu ndakorire makomete ite-ini ngimoria atiriri Ngai bona mumerala kwa viti na mufati gukora muki mwiwira ngira ugoti na wira turaiguire wira ni radio ngimoria mutihe namba ya we no guthio wathiaga na yes na ndire na bia in fact I'm asking for the number na ndire bia tukiaria na mundu makihe namba tukiaria na mundu ucio akinjira tuonane handu tukionana that very day tukiaria akinjira ready 250,000 wira alako ndi nginya equipments na kila kitu na goodwill ngimwira hau ndire na mbeca as at now but ni ngugia in 3 installments na ngimuhe dates uria ngagia mbeca 70 na ndiari na mwirigiriro no ndiu ndamwira uguo
na tukirikania na kijira ni aranyenderia wira. In fact ndorege ndirikinya nyumba ri nyambe njokerie Ngai ngatho uturie maruwera iguru ni ria kwerekera tondu Ngai ni enda kuruta mundu umwe anjige kuu uria ndiramwiraga na ngithie na ngihoya Ngai uguo no riu in the midst Ngai ni aheire ungi akinjira ira mundu ucio thiage hau ukarutaga wira ho kamwiro mbeca ciaku ciukite ndathie hau ri Ngai ni aheanire favor nene muno hau ngiheo favor tukianjia kugia wira muingi muno hau nginya mundu cia goka kunji ndu mutumia wake agioka kianjia kuni appreciate mbere ya iretu a wira akiuga ndise tumeona umekuja hapa wira ni wagirire ke ngira Ngai ugutigo turabanganite nawe ni wira ndirenda gutuike wakwa asa ugutigo turabanganite nawe we riu ri that night akiheo ugi ungi akinjira ira mundu ucio atiriri tumwandikanire mbeca icio mbere ya mbeca ile ciukite ri mwandikanire 20,000 in a month ugu niguo ndekire ngithigi mu approach akije it's okay na tondu ndarihite mieri iri tondu nyumba yari ya 10,000 ri akinjira the 20,000 ni gwamba kuriha rent icio ngitwandikanire so gutiri kindu ndiramuhe okay nona so ndathukumire mbeca icio ciothe ngimurihanga so salon ya hanaga ndari very tiny salon ya nderagwo ni ndiraigirwo ni muthuri wene ya andu mangi weragwo ni mbaba kuihire baba na thio ndio mbaba no ngeraga Ngai ni amenya we mbabas we ndio umenifanya niweke kazi na ndarihire na ngirikia haure de haure ni hodoneire ri muthuri riu njuri atiri riu wira ni watuika waku wira ni watuika wakwa in fact ndathiaga hau ngona ta in fact ngagia nganja ngarigwo ni hakwa kweri ndokiraga tene ngathambia tauru ngeka maundu mothe airetu magioka ni makonaga yu hata ni kwajiriwa meajiriwa tukutigwo wake tondu na nani njagire gwitikia saruni ino ni nene muno Ngai ni agwikira kiundu nawe uteciragie no agwikire na andu mamemerekia ndeto nyingi muno ti wakwa wira ucio keke no ndamenya ni wakwa no as long okay ni ndirekira nganja no ndirona ni hakwa riu hande ndafuta muiretu umwe ni undu wa kwaga gitio na ki riu muiretu ucio ndamufutania moni ni kwake ni homoni uyu ni afutura ni athie yeah and I struggled kuriha wira ucio no Ngai ni andeithirie na ngirikia nda struggle muno tondu ndarehaga muiretu 6,000 hindi yo na ndamuriha ri kaigua God maya riu maisha make tondu at least ni akohota kuriha nyumba yake ni akohota gwika maundu make no ndirahota ni undu ndiaria nyumba ino ya wira ndiaria iretu ni ndireka maundu maingi guku saloon no ndirahota gwika ati maundu makwa riu hau ni ho riu twananie riu na muthuri ucio muthuri waku ukuruta ku o hau akoragwo na wira riu opposite na niwe the first person to meet asa okay riu uyu no mwana tuga acio matiari serious yes riu uyu twatungana nake twakorwo twi serious na riu ni muhonoku we asa na riu ri ana ndanakorwo serious uguo na ndiramwenda no riu hau gatagati-ini ndoka ndarwara ni ndage assist ndiratuika ni nguthii guthinjwo na ndathinjwo na gwatuika ndikagia mwana daktari the best gynecologist in Embu ajira ndikanagia mwana riu hau ri mundu uyu ndoka ndamwe disclose tondu ari just a friend akijira atiriri andu matihikanagia nundu wa ciana andu maikanagia nundu wa wendo we ni etikira yes na riu mwendugu asa tutire ndugu tuyara we nyaranyenda akiruta wira na we no ni ndire ku no ndare yakwira ndare ajira na wamura ihinda ari thibitari na ndero ndina sister ndero ndigigia mwana yes akaje riu ndire ajiririo uguo na ningiuga angikani approach nitamkubali like ana ngahikane uyu ni ukangahikira so twathire uguo agiuka riu nie anagithama tauni yo ngithie riu Mwea ngithama Embu ngithiga riu wira munene nene Mwea riu hau ni riu okire akiagia kwaga serious riu oka riu niho ndamwikire ngimwira anajokire aukire akinijokira kinjira wewe sulikatani kwa ngimwira si utanikujia lini na ndirarikana riu ana ni mafati guka gwitu ana ndirafatania gwika uhiki na ki ndirenda desperate ndirona atiriri ni ageni accept tondu ndirage ciana onde kaundu karega kwaga ciana ni kanyingirire na riu umenya atiri mundu wothe aigagira kiko ena itanya ria kugia mwana na riu haha ni honeka mundu wa kwira atiriri wa mwira na gwitikira uguo hana ona kono ni no gutengerera opportunity yes ukimuria ukanjira ri akinjira mweri fulani tariki fulani na ni una mutiandetire ana tutiandetire ni adigwa ni ku date tono igwa ni itherũ riu haha ukawengeria ka seriousness niko ndiamwira ati ndiciukuje riu kiongire na tukianjia riu gwikara ta family ni ukugira ni ku Mwea na tucoke riu na Embu no wira wakwa ndirithiaga kuria
from distance ya Embu na Mwea ni twari haga. Na ni guthamia indo ugakomaga gwake? Eni. Na ndathamia indo ciothe ndatwara kuu. Nyua ndindikirwo ni wendo. Yes. Riu gucoka gwika atia? Oguo rekia niguo abati gwikirwo. Riu ri. Nitwaikara kuu. Nitwaikara kuu na ninda ruru ndure wa kwaga mwana ni wajia riu ndahika riu wikiko thiini na ndona riu ndajia kaundu kuni kaje kuni hit ati ndikage mwana na ni hikire riu guthia atia riu ndona hatu mathara utunini ngaririkana ni tondo ndikage mwana but now ndabrekero ni usira ni ndagitari riu hau murango-ini ngiuma ri murango ucio wari mwena toyo riu ngiuma ngicokia murango ndaugire iyo ni report yaku ndekenie ngeterere ndagitari report ya Ngai. So I remembered that. Now I carried the faith. Yukagia wewe mundu wa witikio muno ngianjia kuhoya. There's one nanda hoya kadu ni ngoro na kamenyeri ga gukira utuku. In fact ana opostaga ngoro on. Ugiposti mo kera ndokira tuhoya. Ni ujukagira utuku mahoero nani. Ngoro on ni. Riu ni gukira utuku ngahoya Ngai. Ngathiaga nginya ina prayer center kuhoya. In a daytime na ngacoka nyumba kana ngathi wira. Riu one day on a Sunday ndiathire kanitha. There's one prophet okaga TV-ini. Na ni njugaga ni witikio wa mundu umuhonagia. Witikio uria ukoragwo naguo. Witikio waku na Ngai. Witikio waku na Ngai. Miracle cikoragwo ho. No witikio waku niguo ukuhonagia. Ni ndaugaga kare ni no nguhona. No kure ugwagire ni ahinga kana atianga the left side yanga yari thina nga yari ndwini no nginya ngie mwana ni kuhinguka. Riu uguo okire akiuga augire atiriri o mundu wothe wina witikio amukire honio wake. That is what he said. Ucio prophet TV-ini. Na ni ndanyitite ndaiguire pain. In fact ndaiguire pain. Na ngianjia gucokeria ngatho there and there. Ngianjia kuona wow, God has opened. And that night Ngai akihema ndikome Isaiah 60. Arise and shine, for your light has come. And in fact that time ndanarita scripture yo the top memory verse because nida etho kuga ta voitere. Yes. Poetry ne doi. Poetry. Oh, poetry. Okay. Reule and that time give me periods. That means periods. I think miracle icio imwe cihanikaga ukaga gwitikia ni ciahanika. Riu ni ri ndamisire ngiona ngirigwo niki ngianjeri guthi thibitari ngaheo dawa no ngiugua riu undu ucio no thire muno ngiuru ndagitari mwatiriri you are expectant ngimwira I know what kind of a family planning do you use ngimwira ndire na family planning ndihuthagia and you are married akijuria hao niki urauga nduri reke tuthime eyuka positive ngimaka ngirigwo atia riu ni ngiuma riu ku moya ngithie Embu ngithie ngira my husband anake akimaka ndaririe ngithi kwi gynecologist uria wanjirite ndikage mwana ngimwira akijira hapana iwezekani akinduma scan ngithi scan ya mbere akijira thibitari ondamitikagia no kuhoteke anyway miracles happen niguo augire ngithie kwi na confirm everything is okay. That is how riu ndatwikire riu no ngie ciana. In fact to date I can have as many children. Tondo after that ndacokire kugia kana kangiru riu ni gucoko kaka ni ukua pregnancy ne term no kigia kana na kigia kana na kahinda kara kage ndendire mwana ni no ndagigire no riu after the first child ri ntwajia kugiana riu na my husband riu mwambia nikimurorania riu ni aje I think ni aje kuruta ru character ciake no ni dioi mami aru tutiandetire ndiamenyire wega no ni ndonaga atiriri ena attitude ngiwe wina attitude enayo itarahotana nayo no riu ri tondu reka desperation kareka haria ri ndonire we nowe ageni accept na riu thaici no ambia no wagia mwana na ndagia mwana riu kaundu kara negathira riu no wari ukwo riu uri ari thiini waguo leo ni twagiana muno in fact kugiana na kurumo kwanza akara kuruma for no apparent reason ningekinya handu ngeigwa ndaga riu desperate few one ndirari mwitikia two the first born gwitu in fact the first born gwitu peke yake my dad is also a first born you can imagine family yo yothe riu ni first born
Riu ndirenda gukorwo ndi bad example na ndukwenda utuike kioneria kiuru no menya that time tokoragwo na kaundu kau kanucio ndio kurari na ka respect kau ndio matuko-ini mau riu ni ndirenda riu twakinyire handu ngithama gwake tukithii na muiritu wakwa wa wira tugikombora handu no ti nigetha mumutige na tukithie twathie ri na ndauma ku mwana ena 8 months wa mbere Taicio ri ni nyendirie wira kure Mwea ni augire wira ndukurutwa wa saruni ni nyendirie ku na twahuthira mbeca nake riu ni akugiria utige kurutaga wira wa saruni ndakwenda niki na kwenye ku saruni kazi ya usala nini ya malaya hiyo kazi ya salaya ni gwaugire na ni ruto ndu muhiku ri that the submissive wife ri ngiona ni sawa muthuri ni auga riu ngiuma gwake ndire bia ugitiga wira waku wigite na ngiendie na tukihuthira bia wina kiongo kiega muno na ndi wendo-ini na ni wahoyaga Ngai tanjira muno ndahoyaga Ngai no riu wendo ri muthuri kwina Ngai na muthuri nwanyita kwina Ngai na muthuri na no nginya wage submissive submission ya kwaga submissive ndeciragia ni ku ndiwe ndeciragia ni atia na no guo ni wega gutia muthuri no riu ndieciragia no nginya wihinyiririe bado niguo mutii ndieciragia guo riu twathama ri ndire na bia ndina muiritu wa wira ndina kana kanini ndafocirwo gukomba bia njige wira na wendia wira mukuria mbeca nake eni wega fiu tondu riu ni anjira tuhuthire ha cigithira na riu tondu no menya ni muthuri ri na ndingimukararia riu ndathama ni itari bia na ndathi ndakomba my sister bia riu njige wira na ndagura wira wari hau wa nduka Ngai ni aheaga favor wagura ku kiria gwitu riu no ndiraikara ku ndenda ndumone ta ndirauma gwakwa ngiukaga ku so ngomborete handu hanene na gwitu riu ndokaga na ngari kiroko in fact I would wake up at 5 nduka-ini kindu 6:20 ama 6 ngahinga 9 ndaruta wira ucio wega fiu na ndariha mbeca ciene cio gatuka kawagura na gakoro ta kaulsiro riu Ngai ni ahe favor Ngai ni akuyaga favor thiini wa maundu maria wambiriria fiu nchokagire Ngai ngatho ndajia ndukarira almost a year ri nioka muthuri riu mwana ndakire almost 2 years almost a year riu kuma ndauma ku gwake riu prize waimire kwina 8 months exactly oka njira ndirenda tucokana ndirenda twanjie ndirenda ngandui ningiona ati for the love of marriage njoke ndacoka ri ndajia nduko gutigira u no ni ndiriukaga no after some time ni auga atiriri ndikurutira wira ku ni ugutiga eni we ni murwaru na nyendie no kiendia na ngiendia na mukiria bia asa asa riu mbeca icio ri ntwari rimwe no imwe ri ngithii ngigura nyumba ingi riu kuu Embu na Goodwill ngiri 150 urenda kuiga kiku Embu ndagura riu saruni ndiramwira riu rekia riu ndirarikana yaugire gwake gutingirutwo saruni riu ni ndagura after like a week akinjira nindi gwako gutingirutwo saruni iyo duka nataka kuibadilisha gwikira kindu kingi riu mai tukiruta indo cia saruni agikira shelves akinga wira uria arutaga wa electronics wira ucio arutaga ri ndingiahotire ni kuuruta juu ndaikara hau niwe ndira consult tondu mundu ni anda gwikirwa indo ngari-ini angaikuriza ngandwi na ndirathomithia maundu macio koguo customer oka na arenda full package ri no nginya ndimuhurire kwina customer wi haha arenda 1 2 3 reke njuke oka kana yo mbeca kathi gwikira ni ngatigwo uguo na ndakuongerera stock ningikinya handu ngiri ngiboeka tondu ntamwiritu wa wira na ndirarihwo na wina mabataro maku kiumbe nyumba iyo ngimiendia riu tondu no ni yakwa ni ya mbeca ciakwa tondu riu ni aranire riu dry ndiri na stock ngimwira tutu tutigarite ngiendia ndendia ri ndaicio ndirendia tugianire ringi riu fiu ndendia ri ngithii ngigura kinyuthi kiari kinene muno kundu gwitagwa Kagio ro haha kinyuthi kiu ri ndenderio mbeca ti nginyu tondu giari gia 250 no mwene ni anjira atiriri ici ngihura tungurihana tukiandikanira riu one day ngitungana na murata wake oku Kagio murata uyu wake muthuri waku ni wamwira wathi kugura kinyuthi Kagio asa riu twauma gwake bado ritare ni wora riake ndora riake ri ngithii ngigura kinyuthi kuu murata wake ni auka ni amwira nituracemanirie na ndicei na akona kinyuthi kubwa kinyuthi kiu kiaragirwo raini uguo agioka kionio
akingora hau uguo ngirigwo uyu riu wanyonera amenyera ku that time in fact todo ndioete ciana mwana mucii ri marithire na muiritu o uria wakwa mucii ri twikule ndakomborete kanyumba ndakomagira in fact for like 2 weeks ndakomagira nguo ciakwa no ni ndugorete kinyuthi kuria riu ndirokira hau kathi kinyuthi ngenja na twina andu a wira in fact kwari na andu tatatu na nie riu riu riria okire ri angakiigua wiru no ni anga ndendete kihiko muno riu oka agioka riu magioka na sister yake ngimatwara kuria ndaikaraga ati ngiona anjiguira tha ona haria ndirakoma na ndina kinyuthi kinene muno haria na ndiramwira ndirihite giothe akijira ati kai riu ruo ruru riaga uguo ni undu wake tucoke you know ona no nguiguire tha ni tuticoke ma na ngicoka na ngioya ciana gicagi nake kinyuthi ningire gitiguigwo kuu akiuga uguo riu ni kwaje kumenya no tukwenderia na ningiona atiri kuma Kaembu guka Kagio ni kunene the distance you know ngiona riu ri kitukiendia ngiendia na ngirihea mundu uria mbeca iria ciatigarite tugicoka na icingi twakinya Embu ngiigua ndanoga ngiuga riu tondu ni twakire kanyumba semi permanent muciiri gicagi riu gwakwa gutiari kunene na Embu ni handu twahuthagira 30 bob 20 bob ngimwira atiriri reke ni riu njige nguku cia layers ngiiga nguku cia layers na cia kienyeji sam nguku cikianjia kurithia cikiambia kuikate matumbi hau ni ndoka ndakobaina kwendia curu uria wa the traditional uji ndathiaga ngathondekera ni mami ngoka ngenderia ndo na 10 liters no gikianjia guthii muno riu akiguti kwendia curu na riu kumira riu guthii kwendia matumbi ngatwina ngaturathie nao ngatureka atia ndakwenda bado na wega pattern gaka nduri uragathoma we wambiririe saruni ni amirega by the way ndagathoma andu ni marada thome na ndirathoma ni ndiwe niki ndirathoma na mundu wewe ni ndangitarika ora ngitira hau akirwa ati ndaiguaga imagine ndirathoma riu ri o hau ri ni anjira renda tugikana kange na ngimwire coki reke tugikana kange na ndonaga yenyewe mwana omwe na ndirona bado no turagiana tukigia kana kage ngiconceive 2016 ngigia kana 2017 ndari amenyire ndari kai ni handu ndecuritie ni kugio na kunuma nginya mbere ya mother-in-law na kunuma mbere ya kila mundu riu ningimena ndirenda ku disclose andu agwitu maundu maria ndirahitũkĩra no nginya we umie ni ndu agitio ni ndu agitio kira riu ndira protect ritwa ria ndira protect ni ringire muno kwina arata manjui ndamekaga you know I was doing well riu ndirenda mamenye ndireka wega riu ringi you know acha nikwambie gutire kindu kiuru ta gukorwo ati ni uretigira andu andu no magukuithie bunda ndakuire bunda riu we guguthie atia riu ri ni ndathie that time ni time viria menda ngioka ngithie kwa avocado tree ngithi ngioherera mukanda wega na ngioha ngingo urenda kwiyuraga o hindi ndathi gucuruka muiritu ndaigua aringa mbui ni anyonire na hari bebe ni ndiwe anyonire atia ndaici aringa ni ndiamenyire in fact ndiamenyire tondu ni young literally riu ndairagwa riu ndakire kwirwo ri mundu ungi and I owe him a lot that man okire akinyitirira nginya kayuko gethwo gateme mukanda riu ngomio hau in fact ngiukira ndaiguire ta mundu ukite ndiwe aumite kungiora ngiigua andu makiarigiri wai kai ndi guku bado ruo-ini no riu ri ni twariirio tukiaririo njuri atiriri ni mamenya ni kwenda kwiyuraga ni vio na andu moka na andu itura mamenya in fact mokire hau magikora ndi hau you know hau thi na my mom ni ahuriirwo ri muiritu moka you know it was bad maundu maria batendaga mamenye ni mamenya riu andu riu ni manjia kumenya riu maundu maria hitukagina na mamenya ni wenda kwiyuraga na riu nda disclose ndiki andera my mom am expectant akinyumiriria muno akinjira mwana timoru wegia mwana and everything riu na ni twathire uguo tukigianaga nginya ngigia mwana ucio na we aigua ni kwiyuraga aigaga aigire atia augire ni kumucambithia ndenda gucambithia family yao yes we ndurika ndurika ndenda gutucambithia kuma hau gugiri ni ndorire maita maingi mangita matandatu gicokaga wora ni ukugirwo eni naho kana na language njega muno na ngacoka no ria mugwanja ri
That was the 7th time. Nderire Ngai, this is the year of completion. Ndio we matabaya mothe rwa no hoyaga. Riu ana kuhoya ti muno. Ni utigire. Riu kuhoya riu. Ni weherio witikio-ini waku. Riu kuhoya riu ti muno tondu riu ana mathina mangihire ngarigwo ndirahoya ki. No riu the 7th time ndacokire mahoya-ini muno tondu riu maundu maria mokire makindindika nimo mari manene gukira maria mangi mothe. Twacoka ri kumbe ari na ndugu anjitie no ndiamenyaga ni. Njuri atiri maita maya muratigana nake ri niki kiratuma mutigana niki murorania. Turorania ana ndio rimwe ni kugitwaranagia tondu ni aguka akire nyumba oke na attitude yanga ni ahitiire na kunu wathi kumuria agakuruma okoro ru akuhura vita ya baridi nyumba ndaragia ni mathara wathi kumuria agakuruma ni maruta mawe kuimo thayo no ndamite akuhurite bara ya mwiri ni ahurire nguka kuhurirwo mwiri handu ndathiete ku act ki cinema ici cia pro cinema nda actete wendo kaginya TV-ini kuna nini ya guko kwetu inaitwa Makotek nda actaga ku riu ri muthenya ucio ndathie ri thimu yakwa ni yahora ndari na wira hau Ebua salon riu thimu yakwa ni yahora na ndi mteja ajetha ndaranyita ajetha kwi my mom ndaranyita akimenya riu gwe kuria thire riu oka hau wira-ini ri akiuria akiro matirenda kumwira ni mathire go act tondu ni moe ndagienda nitakwihitha riu ndirona thie ka side hustle ngikira ndirage njoke na guku Njuri atiri kawe atakuonaga TV-ini wa that time ri directed ta cinema igiri okay ndakoretwo aciona riu ri that time ndacoka ri ndaiguire guoya tondu ndamenyire riu hati hega ngioka ngimuhuria thimu akinjuria saa hii ndio umetoka kwa mara yako ngimuria wiku tondu ndenda kadu kuthi kumwirira hari ari ndimwire atanoka mucii anyite riu kuria ndirari akinjuria uko wapi wewe ngimwira ndi ha saluni kijera kenjoke hau ndami acha nikuje hapo ngimenya riu ni ugo na riu guku kwina iritu awira kwina customer guku okire na ni handu stage-ini akirogama handu ta haria akinjira kuja hapa wewe riu handu ndirathi gwikira iratu haria riu twiga murango-ini riu niguo thiire haria ariri umenia ibisha tauni yote ugu ti handu itoikaine ni umaraya waku mani anumire akinuma mbere ya andu taicio riu taicio riu aje kuga uguo ndacoka haria na ndaikarira giti tondu riu wendo ndagiconoko giki ndagiconoko no in fact andu ni mamoire no nginya njonoke no riu ndingienda haria nja riu ni ndakirire andu othe makiigua agicoka kiona ni akate agithie athie ri ngioka ngira acio mari ku saluni atire Ngai na ni hitirie ana nilikosea nithire itamwire lakini ni ngumenya uria nguhandu no thini wakwa ndiramenya we urenda ku manage haya no ndoragia mari inukari mari kana customer maithie tondu ndahingire wira ucio ndaririre muno na muiretu ungi agioka ngimwira ni wira uyu watuika ni ukuhingwo na ndirete airetu a wira ni ndio uria ngwika akijira haya wezi fanya hivyo riu ndathie mucii ri oka kindu thita cio tuko ngiona mudi ogwe hana ri ti uria ndimwe ndona oka na ndarethamba athie twana ngimwira ati Ngai utakulia bedroom mama tutujeta kumuria horo wa gwithamba ngimuria riu tondu enda kuhutia live waya ngimwira ati Ngai ukurira bedroom ni kusafu kwa bedroom mama wani nyamazie niguo anjirire riu ni no ndakomire tu ngionaga asa okirie 5 ukira 5 athire bafu okira ngite nguo ngimwira ati baba nani ndenda ukwere ndataka kuelezea kule ndirarira akijira ati okire riu ni ta mundu alikuwa ananingojea na kwari kindu 5 alikuja kanislap no riu tondu ndari aningite ringiri kimuri I just slapped me ura mundu akoragwo rarigwo niki ta withi yaku agicokeria ringi akinislap agicoka akijira ati wapi simu yako unapiga malaya nayo akioya thimu yako akimiringithia ruthingo-ini arafu akaikanyagia chini yote nitaririre muno that morning riu nake eka kiundu kiu nta kiundu kia muma athie ikara sitting no dinamenya riu ndaikaria bedroom gihoya after like 1 hour ngimukora na hau ngimwira ati kwani haujaenda acha sasa nikuelezee mali nilikuwa jana riu ningiaja kumwira akirire anga akimaka
ngimwira riu ndire na thimo ndire na line ndire na anything ndire na namba ya mundu na turari na kira no tondu ni umwire thiu muri horo adisi aratindire ku arekire the whole day nginya thacigana tondu ndi gutie kindu ringi mu contact nakio akiuma githie nya hingite wira githie akihingurira ile tu awira riu twathienire guru hau ni hodokire kwendia no riu twacoka riu ha ndirathiete ruta ria gatandatu ni agire muiretu uyu ri ni magia ndugu na ni amuhe kanyumba twari nako hau Embu arutagire wira ho no ndioi na ni okani agira mucii tucoke ewe hende ni urite mucii ne ndorite riu riu ni okani agira riu tucoke na twacoka gucoka ri ndona riu na to behavior weird ngamuragia kanjira no menya ana okora mundu arari na mundu ngiri ni atiganaga nake mutumia wake acoka just give it time na ngiona ndi sawa no riu mutiga ikare because I'm here kai akwirire ni ajirire tondu ndamenyire akijira ati ana okora mundu arari na mundu ngi utari kuo ri ni moka magatigana nake mutumia wake acoka ona riu na ngiona ni ananigi understand ngiona ndira ri uko understand muthuri ucio ro kondera geragera maundu maritu na yabata mundu wa kumuhoreria no ngwire maundu macio mathire magituika riu too much nginya akiaje kunjira sasa ndiramutiga tutiratigana okora because every day I would ask tondu tabia ici riu ena cio haha ni aguka arie na thimu mbere yakwa ni agwikaeke maundu make hau one day ri ngiuka ngimwira ati ni guthie gu confront muiritu ucio ndirenda kumenya kanyumba kau ri ahirwo ati ni kugura kara niki tondu ni twaigirire mbeca nyingi muno hau agitiga numa hau na ni ngiuga ni guikuruka thie hau nginya taoni hiyo yorete ta mutumia wa mburi mwenye nyumba mwenye boma wathie kururia reke ngwire my mama in law and ndemwendete muno akinginyira akinjira kai ndaguhoya mandukathie ku taoni ndukathie kuruta fujo taoni iyo macoka nyumba tu ngimwira aca ndiracoka nike ngahe uhoro ni mwene reke ni thi akitaitha ngimwira aca we riu ni ugucoka mucini ndiracoka ngithie lakini hau kamurako ningemwigirie mwiritu ati nimekuja kujua hii nyumba kabla ndiketi nyumba ndirenda kudamia nenda kumwira nyumba ajiri nishaambiwa na bwanangu vile unakuja kunifuruga lakini sitakupea nafasi wewe nishaambiwa na bwana yangu sitakubali ai na bwanangu na bwana yake kumekewa kazi ngapi ukiharibu ukawekewa kazi fulani ndari ya mawira makwa mothe marajigite ngiendagithio na kire na ruo akagarwo kuigeire uenda ukapiga umaraya wewe utuache na amani hebu niangalie anataka kama sisi sasa kayeka na gati akau riu ari gaceke riu arenda kunyonia atiriri riu marenda tacio riu we kae we waigara gate hindi yo njigana ai kuyureria njiureirie riu ri kai riu afu ajira riu hari ajirire akijira ati tutura tumutwarite ugo-ini na kwa wachawi tukua na mama yangu na tuthi tukamatwara na kutumutwaraga na mention the name kula tumutwaraga ngimwira atiriri reke ngwire riu niho ndamwire reke ngwire ndina mugango umwe tu njui na ekure iguru muthenya uria akanjia kuganga maisha-ini maku ata we utakuja kujua na ngithie ndathie na haria tondu riu ndaigua uru ni undu uria uyu agira maundu makwa ri na wathikirie wamenya support ire ni ya muthuri ena guku ri ndathie ri kururia kwi muthuri na guku thutha riu o ire thimu yakwa amiguthithiria andu makiona ingi in fact I think ndaturagurite thimu ndi kuu gwake atumia mari hau maugaga atiri ngai yampendi yampendi na niyo maranyonia thimu yakwa kuri yaingira mabati-ini akanjira ngai ndwethe mundu akwere kuri mabati-ini tha icio ihana uu ndenda gukwira ndiri mutu mwega tondu no ndaikarire kuu ndaikaragire kuu na matharau maingi muno mutumia ucio akanuma gagekagira mbica kuu nginya mahuritwo hamwe ciakagirwo morning mutumia uyu wake from yakagirwo 1x3 morning lunch time na evening nyone kule mahuragirwa mbica na we no urathi rambe na kurora no riu ni ngire stress fiu na ni meheja kabisa ni ngire stress fiu riu no riu kira ndakire muno ni kuhoya ngai ni ndahoyaga muno in fact ndakira ku nyombe ngonaga ihana pool
ndariga watiriri no ugiuka gwaka nyumba puru-ini teno you know ora ndaroraga ngona yani maithori marajitite hari ni maingi muno ihana pool dunga ngaiguaga tha ngairiga gwatiriri angiuka gwaka nyumba haha ri iguru ria maithori maya ri kana mai maya me haha ri no irugame riu na ndahitukirirwo munene muno ndirikana muthenya umwe anumire mbere ya ciana ciakwa ti ciana ciakwa peke yake tondu riu mucio cio wari na brothers na sisters riu ciana icio ciothe nete kuthie gwathiete ni ahurirwo thimu ni muiritu uyu ni maria mbere yakwa ndamuria atiri Ngai ana siunipeta ka respect peke yake hau riu ni twanjanirie ndarumiro in fact ndiuka gwikirumitetirwo muthenya ucio na riu one of the sister wakijuria atiri Ngai urenda atia what do you want tondu ni okiri agithie na akijira ndathi gukoma ku umuthi tondu ni athiaga na gakoma ku na goka rucini riu that time ni ani confirm atiri na ndathi gukoma ku na njuke rucini kana ndege guka na kuu ni kuo nguthi guikara ni kuo nguthi guikara one of the sister wathi ni ajiria ati urenda atia at that means of kulira riu tondu ndirona atiri ciana ici riu cirangua atia tondu ciana imwe ni nene akijira atiri ngimwira atiri mimi nataka kwenda ajirie good when sister yake ajuririe when ngimwira atiri maybe tomorrow akijira please dietu for the sake of your peace dietu tondu naga ni hero stress fiyo in fact andu acio yaku kwao ni arataginya kwa na ni monaga ni hero stress ya mo makanisa suggestingira thie abo dietu ambio mutige riu the following that night re nigiuka ndahoire muno na ngira Ngai it is today umuthi nirio ranjira nigituma nguhoye ngathi na prayer center nga fast ginya mithenya you know the 3 days ndakinya mithenya tatu ginya ngona you know iyo ni menini ga extend to ndirenda answer ya Ngai in fact ndakinyagia handu ngetha Ngai ni uri wa manja uketha Ngai ukamwetha kuri iguru kamwaga ukathi ginya rungu ite ndahana ata mundu na depression ngimuria wiku wigite niki kiratumokire ni wiku riu tondu ni nugo ndeire ruo riu that day Ngai ni aheire mandiko after kuhoya muno ndahumburirie mandiko ungiona mandiko me in the book of Isaiah 62 from verse 1 for the sake of Jerusalem I'll not be silent. For the sake of Daisy, God is not going to be silent. So that is Isaiah 62? 62, okay. From verse 1. Okay. For the sake of Zion, in fact, ndajirie gutheka, I'll not be silent. Ginya uhotani wa kuonekane. Shine like a torch in the night. Uko niko Bible yugete. Ati I'll not be called the deserted wife. King James version yuga gogwo. Ati you'll not be called the deserted, good news I think. You'll not be called the deserted wife. Tondu Ngai ni okite kuheritwe ritwa riero na ritwa riria kuheri ni atuika ta muthuri wakwa I'll be married to my Lord. Ai. Ugikena. Ndathekire ndakenire. That scripture ni ugumithoma ni ukuona. In fact God spoke to me directly. Na tondu ni ajira ni akunyita goko I will hold your hand. Na ajira ati ya kuiga araika ati maku you know I'll awire ni akuiga araika mathiururukiire akumuririkanagia promises ciake. Nona in fact is yugaga atiriri ati Jerusalem dokareke mwathani ahurukeke kana umuhe uhuruko atakuhingiire mitwa na cianiro ciaku. Exactly. Ati dokareke mwathani akome ona kana umuhe uhuruko atakuhingiire. Yes. Na ajira the nations and ningamenyeka in the nations the deko daishi deko the nations. Yes. Every nation is represented here. Tondu Ngai ni munene. Na riu ri ni tondu Ngai ni ahe mandiko maria ri ndaigua ndakena in fact ndakenire ngigia thayo na ngikoma ndanjire ndaguka ndakoma ri haukire kindu 12 utuko ngiriko Ngai labda alikuja. Me I was a very submissive wife and at the midst of everything ndageragia gutuika mutumia mwega ngithie ndathire kuhumburia curtain ino ngimurora murango cio ahanaga wa gicicio nuthu ngimuria atire Kai pole ndahinguri ngimwona ngimura Ngai pole nilirara kuno niokire ndamukoria hau kwa stairs hapo inje ngimuri Ngai aikarite thi asa arugamite hau ta mundu gukaga akori wakinya I don't know ndioi
tondu riu ndokire ngiona ngari haria ngicoka ngimwona he stairs-ini ngiona ndiwe ka ndoni eta ikari ndiwe ndonire atia no ngianjie kumu apologize-ra ngimwira ni gukoma ngomire ndiwe kama umegonga riu nake akingirira tondu arigirwo atiriri mundu uyu ndigire ndaruma uyu how come agiuka ngimwikirira mai agithamba that time atuciari na shower ngimwikira mai agithamba arafu akiuga ndakuria na ndi tugikoma the following morning ndokire tondu ni njoire yani Ngai ni aheire thayo ndokire kumuhunjiria riu ngibojia kumuhunjiria Galatians chapter 5 verse 25 ndakatongorio ni mwiri etikire gutongoragio ni roho riu wambia kuhunjia ndajia kuhunjia riu ndajia kumwira ati gutongoragio ni mwiri ndaci akirite Galatians chapter 5 from verse 25 from 16 to 25 ndakatongoragio ni mwiri aje gutongoria ni roho ngiaje kumwira matunda ma mwiri yani mwiri uria wendaga ngimwira tari for example anko ni urathire ugikoma na mwiritu ucio irari ni uraigua feeling iyo nduri riu ratuika muhunjia yaraguthikiriria no ngimwira tari for example ni urarire nguku ri na turarire githeri for example ni uraigua feeling iyo gutiri no aiko ni urahunjirio wega irari ni uraigua kaundu kau you know ni uraigua spirit ya Ngai ikwaria nginya thaa ici na ngimuhunjiria muno mwiritu uria wanjiraga gwathie riri agiuka akinjuria ati Ngai bado ngimwira not yet bado niko huku akimaka ndungiaje kumwira uria Ngai aranjaririe hwayo. Do you know that scripture that me hold ngiuma nginya gikinyia handu riu ngiona riu ni uguo na ngiuma ku tukiuma ku ukiuma kiko kiu mukiremanwo riu biu na ngiuma ngiuma ndari na 100 bob na thaa icio ni ciana cia iga 1 week cikahigura 1 week ndi ha corona na ndenda gutwara ciana riu mandu mothe ni maranda kwibanga riu ndokire ngianjia riu hau ngianjia you know in fact I borrowed money ni ngora nditikitie na ngikora na faith ni ngora nditikitie muno ngomba mbeca cia kwamba kuiga ciana cukuru ndienda guthumbura my mom ngetha kairetu ga guikarania ciana icio my mom ndaka korwo kwina undu areka hau ngicoka ngikomba mbeca ingi ngigura nguo cia mtumba dresses ngianjia kuhuko mwere ndari na biashara nene muno ri niko ndathiire kuheo you know wikaro ni my sister nyaje kuhuko nguo I would carry a bag and move ndaikaria kindu 2 months ko ngicoka ru ngithamira na nyuki ndeto ni sister yakwa ngi wiko makinjira no wendete biashara ndugiuke guku that time ndathi na nyuki ndajire ru gwika ati kuhaka na Cutex gonyo riu handu ndathire the fall you know the second day ri ngikora mutumia ungi wari hau akingimuria karia kuhakwa kinjira akinjira no mende na kana kanini ngimwira it's okay ngianjia kumuhaka gel polish ngimuhaka ri akinjira tiriri na ndirona wina mwega ri no wende kanyumba ndicio ndire bia akinjira ngimwira tiriri no nyende kanyumba ndirenda kumuonia nie ndire bia akinjira reke nguhe namba ya mundu kwina nyumba radio haha ni hizi containers uigure agukwira akinjira mwiritu cia akinjira ati wiro cia rawendia 60,000 ngimwira ndiri na 60 ndi na 30 tondu nda gwika ati kumwira price atangihota tondu atigane na nyina ndienda kuonia mutumia uyu ati ndiri akinyuria akuze 60 tigana nake no ni njui ni akugwithia mutumia ucio aikaritio haure ni ndiri ndaigwa mugambo ri ngereke ngwire ndaiguire mugambo wanjariria okay ni ndimenyaga waririe na lugha eriko no ndaiguire ndero uyu ni muembu huyu ni mwembu no ndio ni Kiswahili ama ni gani lakini nisikia hivyo ndungietera ngiri watire riu ndaririo no that brush those off after like 10 minutes ahoriro thimu akiaria kiembu aya ngimuria kwani wewe ni mwembu akijira umejua na ningemwira si umeongea no ndihota kumwira atire ni ngwite kana tondu ngumwira nguiguite ko from that time aririe na thimu yo akuire muri gwakwa ndutari wona atukire akijira atiriri Ngai ni wewe gutuma ngimwira ende ukuje kesho udumire kairetu gakwa uguo ndakinyire itagakinyetie nginya nuthu nyumba ire yagikirwa house to let akijira atiri ebu toka uende utafutane na huyu mtu akupe hii nyumba ndaisho no amenya rajira uguo na ndiri na bia ngithie na ndio ere ku ni guthi kuriria ndathi kwi mundu ucio ngimwira the truth ngimwira mundu ucio narenderia nyumba na Goodwin amuhe chance tu ambe edie nyumba iyo
mundu ucio ni arigirwo atiri kainde yani nyomba ici no gucikoragwo na market ri ni kinyita renda yani akiona ndari na ngoro njega muno akijira agikaremwo ni ori ni gakuhe ni ga consider no tondu no wajira uguo ri reke ndimuhe chance riu gucoka kwi mutumia uri ni arakarie muno akirigo no wamwira no nini ndramwira tondu ndirenda handu akunjira ndihe tondu ndiri na mbeca I understand. So that time ngithie mucie na that Sundays madire mundu ri akihurira akijira atiri Ngai before ahuririte muiretu ni ahurira thimo akijira atiri Ngai waugire ndukuruta mbeca ingi ngimwira aca ni ndi na that kijira kisita weza mwisho 50. So the following day ni oka mundu ri ni ahurira thimo akijira atiri wina mbeca ndindo urihe nyumba uri tondu mure ni aremo ure ni arega that yakwira ngumwiraga ana utuka ndire atige nyumba ni wanyita no oyo hajira ri my mom nake ni akoretwo arega kundi kange hau akihe 20,000 ahe 20,000 ndamirire ta kwenda kumenya nguruta mbeca cia gwikira stock na ngiriha nyumba na ngicoka na nyuki tukiari na sister yakwa akinduma kwi muiretu ungi muiretu ucio tukiari nake ngiuma hau after like 20-30 minutes ni ahete 70,000 na ka cia gucokia na 7 months ni de favor cia gucokia na 7 months na 7,000 iguru cia gucokia na 7 months na ngigari ucio ndaigire wira wa nguo riu ura ndendagia moya hooking hau gas station hau na riu ngianjia kuthomithia ciana na gusta it has been a struggle but thank God no ni nyonete guoko kwa Ngai na njira nene muno riu thaici riu wathi na nyuki ri ndathi na nyuki 2022 yes na ndugu yaku no heturio no muthi eho no ru no amenya ru no rwa struggle cia kuthomithia ciana na kino ka container kau no ni I thank God I really thank God tondu ni hota gwika wantu riu mundu waku ni moragia nake tutiaragia nake ni once ru for example kwi ndendaga dati dauma kule ni amuvire on na kihikia muiretu ule immediately na makigia kana magire kana kathiete to 3 years thaici na thaici me hamwe no ri kwihida dakinyinya handu ringi ndamuhurira andeithirie kuri hafici ya ciana akani block akacoka kone unblock ni kwihida ya kunjikiria 5,000 aikarange mwaka ria kunjikiria ta 10,000 combined hamwe but riu thaici riu completely tutiaragia tondu ni ati reke ndihe thayo no ni njitikitie Ngai ti Ngai ni ekaga maundu manene no urahoya no ndirahoya muno ndiga kuhoya ngugi ona ngiuka haha ri ni kuhoya no yoguo kwa ndungata ya Ngai we ndera Ngai atiriri in fact ni so nyingi muno mundu aroraga no ni ndegwire ndenda show ino na njira nene muno na ngienda uri hostaga you host people na ndurkoragwo na mwitio yani the way you interact with people or interact na andu with you know ni you hati ari we mwenyihia na ngianjia kuhoya Ngai in fact kwe de esi wa widi apostire hau na ngi comment hau ngimwira I tap the blessing I want to tenda ku reach this man is the one with my blessing niko ndamwiri ndaugire hau na ni ndiratura jitikitio uguo na I was praying for this day ndio ranyandikire ri Ngai anajioe I just knelt down ndajiye gucokeria Ngai gatho ngimwira yani Ngai we waugire ni ukunyita guoko kumbe ugu niguo amaanishaga ulikuwa unamaanisha hivi na ngithoma scripture yo ringi uri Ngai yaheire ndurandi mithomete step by step ngiona ugu niguo Ngai augire yani no uriganirwo ni Ngai no Ngai ndagiriganirwo ni kumigaga atiriri even when we remain unfaithful he still remain faithful atwe no ngiakwe okeka thiini wa maundu bara mangi mothe we ni Ngai ni angegetie ndakarugia ndiru Ngai ni angegetie ni uri wagegio ni Ngai ni njue we ni wina testimony no ni reke gwikwire Ngai ni angegetie no ngoro ndire na maundu manene no ko ndire no ndu muingira kini Ngai ni angegetie na thayo uri aheaga thayo wa Ngai na grace yake ni sufficient yes thaici iri thaici wina twana tuigana twiri twiri Olivia na Darlene ni ndio Olivia no wakeri yes yeah na waigana urathi wega no ndirathi wega ndirera Ngai athira mbere kunyita guoko guanyu na nionete Ngai in fact ni uri wathi na mundu na thaici rwega gwiciria tondu Ngai ni akurathimite na wira wa saruni wirega gwiciria gucoka saruni niki tondu ndire na mbia ngugi ndire na mbeca ingehota kunjigira saluni
You need to raise up your faith once again. Aiko Ngai ni akutumire favor ya Ngai ituike ya kuhinguka, because I believe in the power of God, na Ngai ni acenjagiria andu miturire uguo. To ni njui njira uria Ngai ahinguraga njira na uria mundu akorwo akihingura njira ri mirutire wa wira na wa Ngai nduhanaine. Yes. Na ni njui aikorwo ku ni ku Ngai akudestiny nowe gugutwara kuo na atuike wa gukurathima. So kirathimo giaku rakiona kihana atia we? Rucio rwakwa ni runene. Rucio, in fact, kwe undu waugite kahinda kangi ukiuga atiriri ndiwe wa usta ndia kwenda defani waku muno. Ukiuga atiriri mundu uria uikaraga haha maisha make ni macenjagia. Etigo waugire. No go urauga nginya muthi. Ni njukire nguite witikio atiriri uko nguikare na gugituike interview maundu makwa no magucenjia. Nu ndirona rucio rwakwa ri runene gukira muthi. Just believe gutire mundu ikaragira gitikiu ikariye kuikaragira, and you know these people are testimony. Nobody will sit there. Yes. Na coke Ngai arimeni the same. Yes. Tondu ha ni iki ni githima Ngai we mwene ambiriirie ni undu wa ugoci wa ritwa riake. Wina witikio munene ati maundu mothe ni mekwagira. Fiu. Ndina witikio muingi muno. Ni undu mwenda ukura ngukumenyithie ngwire atiriri. Andu aria maturagia mau na magathaitha Ngai ri Ngai ni amahinguragira mirango ria matangihota kuhingurwo ni mundu, na Ngai ni aguteithĩtie muno agacoka akuhe kiheo kia witikio. Faith. Yes. Faith, you know, the currency that buy blessing in the kingdom of God, it is called faith. Wow. Na tikiheo Ngai aheaga andu. Andu ingi muno kiheo kia witikio ri gitikoragwo na andu ingi muno igwa ni mahoyaga 7 hours, 8 hours, 20 hours. Yes. But faith, it is not prayers. It is not prayers. It is not fair. Yes. In fact, prayer should be an act motivated by the faith that you have. Yes. Todo madeko miga thini fikuri Biblia ni 10 muhari wa mbere gatiriri. Naguo witikio ni wa maundu maria merigiriire. Maundu maria mekunene merigiriirwo ta ukamona ta meho. Na hau 11 verse 6 koiga atiriri. Biblia ni 10 muhari wa 3 koiga atiriri. Gutari witikio gutiri gukenia Ngai. So without faith ndungihota gukenia Ngai. Todo mundu wothe roka kuri no nginya ambe etikie ati nini ni Ngai na nini ndathimaga andu othe ara manjaragia na utana na ngama nathima kuringana na kire gothe mangienda. Koguo mundu wothe wina witikio ni ari na kiheo kinene muno na gutiri kindu Ngai atangi mune. Niguo taru tha ici ri ungienda Ngai akuhe saruni nene, he will do it na ndurabatara mbeca. It is not your work to figure out kuria we ekuruta mbeca. Wira waku tu no ku believe that God Ngai ni ena hinya na hoti ucio wa gutuma maundu macio mothe matuike maoko maikinyanira. So undu umwe tukwenda gwitikia Ngai na tukwenda kumuthaithira muno ni ati Ngai ni egugutwara thiini wa gikiro kingi, na Ngai ni egukure-restore, na Ngai ni egutuma wage favor na oima haha uthi wambie gwetha saruni ri ukwenda gwetha kana wambie kugura uguo tondu Ngai ni egugutumanira. Iguru ni rigukuhingukira nigetha wone mawega ma Ngai wi bururi-ini wa andu aria mari muoyo. So oguo woiga witikio ucio urothio kuhingure mirango mingi. Ngai arokuhe favor na Ngai atume utuike wa gukorwo gikinyania thiini wa maundu maria mothe ureka. Na mundu tuhe namba yaku mundu ngenda no wende kuhika ringi riu kana kwamba gwiciria horo ucio kana kwamba gwiciria horo ucio ngwiri atiriri na ni guthomire no guthia na guthomera maandiko. I would ici nicio ciugo iria ngutiga nacio nigetha cikumiririe na igutare nigetha ngakira guthomera na ciugo cia ndikirwo thiini ibuku ria Efeso 6:10 na ni guthomera ciugo ici. I will still repeat to you. Yes. Ni ati ngirikia ngumwira mugie na hinya munyitane na Mwathani ni undu wa hinya wake munene muno. Mwihumbai matharaita ma Ngai ma bara maria heanaga niguo muhote kwigita mawara moru ma ngoma. Ni amu utiruaga na andu no turuaga na monene na mahinya na maathani, no tutiruaga na andu no turuaga na monene mahinya athani anduma aguku thi ona mbutu cia maroho moru ma kuri iguru. Satan angimenya you are destined for greatness. He look for ways so that he can frustrate you nigetha ukue ngoro uru ni hinya wage gukinyira kindu kiria Ngai arenda. Na nikio maandiko migaga atiri in everything guard your heart. You need to guard your heart. Tondu ngoro yaku ri ni kwithima cia maundu maria mega cionekaga. Ungia kugandi ngoro yaku weiname na wiki uguo ni wate kirigiriro nakio kirigiro giaku gia sing faith yaku ni yora maundu manene matikoneka. Rimwe ndikurika atiriri ni wega kumenya turarua naki. Saitani angienda kunina ngugo wa Karanja MCTV ino angienda kumenina ni angihura.
ndika hanu anyita Yes, muno. na nikio onaga rimwe nditukuhurwo bara nyingi muno hindi muno igwa ngihurwo tinie it is the mission that God ekirite thini wa channel weno Niguo. ya gucenjeria andu miturire Yes. ya kuhe andu manyumba Yes. ya kuhingurira andu maundu manene muno that is the mission that is under attack Yes. tondu riu ri ona konda akorwo njikite mahitia manene ri ni maundu mariku macio matekagwo ni andu a guku thi so hingo ciothe saitani nigetha no nginya we akuwi out nigetha orage ministry ya thiini waku Yes. mandiko makaiga atiriri mehumbei matharaita ma Ngai ma bara maria aheanaga niguo mote kwigita mawara moru ma ngoma ni amu tutiruaga na andu no turuaga na mone ndakwira Yes. koguo ri oyai matharaita ma Ngai ma bara maria aheanaga nigetha riria muthenya wa uru ugoka mukahota gwitiria thu murwe na mutigwo mwihandite Amen. so this is a promise of victory that is given by God Yes. ati hindio muthenya ucio wa uru guka woka ri ni ukahota kurwa bara na wahota kurwa uguo and ngoro-ini yaku ni ubati gukorwo wi no theru wiganite ati Ngai ni arekire kihiko kiu githire kuguo gitiari giakwa there's something better that God has akuigeire so ndukamene mundu ndugakorwo wina thina na ruo na mundu ndukana kwina thina na itha wa ciana kihiko kiu kiari gikinye hau uguo Yes. na hau giakinyire Ngai ni gwendete na ko Ngai ndete githie gitingithirite angire waku muthenya umuthi Sure. so I want you to raise up your faith once again. Yes. Na warizi witikio waku kuri Ngai. God is going to restore you. Amen. Go back to your knees. Thie na mbere na kuhoya, thie mbere na kuiga Ngai mbere na maundu mothe ni ukuona magicenjia. Sorry. In fact, I've been praying for the restoration. Restoration ya Ngai. Na Ngai ni arestoraga mundu na akamucokeria kiria He will giake. give you a very big business. Yes, amen. Biashara nene muno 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 muno. Amen. As I conclude na muritu iriga guikara hau na ni heanaga testimony yake. Ona akiageria maundu macio muno thiini wa marriage Yes. na akagira ruo ruingi muno etagwo Karo na Karo ni okire haha uguo na Ngai akimuhingurira mirango andu ha makimuhe macini cia guthi kwambiriria wira umuthi thaa ici ena saluni andikite andu 12 haha Githurai na ni tuguthi kuhingura branch iyo na ni egucoka ahingure branch ingi guku bururi-ini wi wothe aikarire oro hau so just believe that God is going to do it for you Yes. na ni njui Ngai ni faithful ukuhingurira mirango tangihingurwo ni mundu na ikorwo wi hau uguo no hote kumuteithiriria in way iria Ngai angiguteithiriria nacio just chip in so that we can restore hope na tuteithiririe haria tungihota muragenda gukinyira gukinyana na Berico Namba yakwa ni 0704 111 838. 0704 111 838. Yeah. marĩtwa maku ma M-Pesa ni marĩkũ Daisy Wawira Njagi. Daisy Wawira Njagi Yes. Ngai arokuhe favor Daisy Amen. Ngai arotũma wega waku tuki wa gukinyanira Amen. na we are waiting for that testimony very soon Amen. tondu Ngai ni egwika oguo ukiri na witikio munene ukuinuka na irathimo cia Ngai Amen. tondu Ngai ti muria nguru na ni atuma maundu mothe matuike ma gukinyanira Amen. so ukurikiria na kuga atia Ngurekiria na kuga ndacokia ngatho muno kwi Ngai na kwi channel ya Ngugi wa Karanja na njikarire haha giti-ini giki Ngugi ndenda gukwira channel ino ni guthi hanene amen na ndukamakeni uria marakuhura na you know kwina pastor wanjirire atire kahinda kau ndageragera maundu maritu muno anjirire thahabu njega igeragirio mwaki-ini wone wi thahabu njega na nikio uragerera mwaki-ini na ni ukumirira wi mundu munene na ukumira wi mundu wa gutiika muno na Ngai ni aragutwara hanene favor ya Ngai wi nayo muno ni tuonaga na ukorwo wi hau na subscribe to this channel tondu in fact no heaga hope na tukanino the stress sometimes I love yani ndekaga tamundu twina mundu no utari na mathina Ngai ana kuriganirwo biu yani you give us hope nona kaundu kau gekiri thiini waku ga gukenaga ugatwambukiza gikeno kiu tugakena so continue doing what you are doing and this channel is going far and ni guteithia andu aingi muno Ngai ngoma ndagikena ni uguo reka maundu mati ni ugakira andu na kuu tino arateithia andu aria angi ngoma ndagikena but muthina bena gutuhoera keep praying for us we shall na ni njui Ngai ni acokagia mahoya yes one day when we will have time I'll give you my testimonies and see how God has done things in my life. Wow. Ningitwa kuheana uhoro wigi maundu maria Ngai ananjikira o muthenya no hote kwaria mieri mwaka mugima haha ngoka ngaheana kaundu ngoka ngaheana kaundu na ni njuga ndire mwega uguo andu mecira ati uguo andu by the grace of God. Riu muthenya umwe ngoka njikare hau na ugekara haha ujurie ciuria ni woka ujurie ciuria so thank you very much na hindi ugakora testimony nene muno thank you God bless you
so tugacokia ngatho cia manyamũ tondu wa uguo tugutige na andu metagwo Marvel Hill Safaris coke turikiririe na andu a mwanya metagwo Promito. Thank you very much. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amaritwa njĩtagwo Joe Mucithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Marvel Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Marvel Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Marvel Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marvel Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki, nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tugatwara andũ Cape Town, South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai ĩrara nĩ nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.